igwakinya ne uhoro ucio wa gugitigirira ati you are well covered. Yes. Yeah, well covered. Tondu riu haria tukinyite ona andu aria ngigua mundu akiri na mundu ungi na hau ona ni igua mundu akimana umenye rita riri andu ni manyitagwo ni mirimu tutagaramiaga. Yes. Na thiku ici by the ni gwathukire muno. Ni kuru koru muno. Riu we ni wakiumire riu kou no gikihikania na riu ugicoka ugikiambia gukerera ciana na ciaku wega ni ciaku ni nyingi ndungihota kurura. Andu awona mena ciana igiri ri no maragia andu au na guku nja arume awona gwakenda twana twiri matugiite muno maragia andu na guku muno no matura mahuragira muthoni thimu. Yes, acha kukupeleka kofi akauga thia muthoni muthoni ni moi anja ni moi gutirigire athiko ena ibuku arathoma ti uyu leo ti muthoni uyu acio riu maho riu ni uyu aca ti uyu ni ibuku arathoma acio riu mena guku ri acio mena guku nderini acio ri ndi atiriri sangapi. Yes. What time? Yes. Nao ni mohigite nao amekuwa wengine. Yes. Ni mundu by the mwacemania na aigua aona we mundu mwega kwa igua kuria atiriri na sasa can I ask you something? Now because you are such a nice lady and a good lady, I have a very simple question. Do you have insurance? Insurance? Hapana. Hauna? Sina insurance. Hauna insurance? Ya nini? You need one. Why? Si bado hiyo ni expense ingine. Me I thought insurance nitachukua nikianza familia. Hapana, I can take it for you. Okay, what does it take? Thio tuilie. Wenda usuguse. We ukishajua but you know kama mtu kama wewe you are just a nice young girl. You need a life insurance. Okay, nitachunguza nitakwambia. Yes. I let you know. Gakena muno. Kakoero life insurance. Kakoero okay. Life insurance. Yes. Kwera thero ne athukire. Thero ne akire atia? Ni athukire. Mwana witu akoerwo okay. Life insurance. Ya bia cigana? Ya shilingi milioni 5. Milioni 5. Haya, next of kin no. Le mubaba. Muthoni witu we hurukira. Lo baba buku. Koketa na gukunja. Ari kwa mundu aracenjia mataka ya atia. Koruhire. Uthukire muno. No, there is a case. Yes. Yeah. There is a case. Yeah. Na nĩ life insurance kaingĩ ndũrĩhaga gũtirĩ mbeca nyingĩ iria ũrĩhaga. Rĩu wendũ wakĩoire yaku ya milioni 5. Na ndĩkairĩtu wakĩoera. Yes. Ũgagacoka ũgakĩmenya ũrĩa gũcoka kwa baba. Ũgagĩthiĩ na bagi. Ũkĩnengerwo indo. Yes. Ũke aucenjia mataka ya nĩkĩ? Nĩ gũcenjia. We nĩ ndũgũrarĩ na ũrarĩ ithũkũma. Yeah. Na ithuĩ wĩra ũcio ti mwega handũ ha kũgũtha mũndũ na cuma agakua hau. Ciana ina no ya kũgũtha cuma. Ũthũkire mũthuri. Kaita makandu mamũndũ nĩake atĩ rĩerore andũ nĩ memerore. Tũkinyĩte hau. Tumefika hapo. Yes. Na athuri nĩo makoretwo na gũkũnja makĩmaka atĩ mũndũ okoya life insurance ndũngĩra mama atĩ gwĩtigagĩra atĩ mama ahota gũcokia kwa mbũkũ ũmbi. Tũirĩtu tũtũ nĩtuo tũroithio. Tũkoithio nyamũ ĩrĩkũ? Life insurance. Wacoka harĩa nĩ hakĩrĩ na ũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ wagĩitĩka rĩ gũgũcoka gũikare atĩa? Next of kin. Yes. Tondũ nĩwe wakuoera rĩ harĩa ũkĩmwandĩka nĩ ũkũmwandĩka we nĩ ũramenya
haria mbere niki akuigeire asa do you know asa kwanza ni kuona mundu urakurumbuia ate kwanza ngia niambiria ukurihira premiums cia insurance exactly na kulipia yakoragio omurihe na mbia iria arihaga cia insurance yo yaku kwa ithia miaka kwa ithia mbia yake ya milioni 10 miaka iri asoke make sure you don't see the light of the day and he is there na niwe next of kin because onagia igoti you are everything next of kin kinya gwa sako itero tia kwa handu wa kiri wa nyingi tu ye kinya gwa sako ugutienda next of kin ndiendaga itheru next kin ndiendaga mucetho aitakage mchezo wathio na guku na nyuki ugetha kairitu kanini gakoithia kindu gitagwo life insurance and then it happens that you without sayunize you make her go and disappear and then you go to the insurance and you claim you become a rich man overnight of course izame aketa anu tukarigagwo mundu mbeca cio aronire mbeca oro rimwe mbeca itarathira ithu twaikaria tugikeka muthuri na guku jandu marathondeka mbia o muthenya muigua tugikiaria guku makaria gudona twangurira haha atia kumarira ndokira Nairobi ni tuiguaga guku andu aya tiogi andu aya tiogi katukinyite hau ri tugithiite muthoni gatagati ka maundu maria rabatara kwihuga nyando ni mundu okia kuria kana wina insurance na ti insurance yendagia ongerera ucio but you say it's a very good deal ni atwana twiri kogo ni ndina problem we ndina problem we time yaku na muthoni ndingioneka urigithia ciana homework thaa cigana tugithondekaga ndege mugithondekaga mbũti no gĩtagio mbio matware thukuru but it's a very good deal tariu ona rĩrĩ there have always been scams even when it comes now to insurance matters umenye na ndũ ũyũ ũrĩa gũthiaga na mbere ona andũ manakorwo yani gũkora atĩ mũndũ aragũra ngari agacoka riu ringi gwatuikaga ciathire ciaikorokire agathia gakiremwo kamwe na ngari njeru ndu cia muthemba ukoragwo mundu na ngari njeru akaigua ngari yake erekire accident itaninite nduku cigana ona kona ni ena ngari ingi they have always those scams there now it has now come now to that level ya riu ya muoyo wa mundu riu ni ikare riu emenyereire ti kwega tondu mundu ucio urona muikarite nake hau mwena uria nawe we mwena uyu ukinywa etagwa posida ka etagwa tanya tunyamu tumanywa twiri akasaida ngando ukinywa saida icio nake mwena uyu akenywa nyamu ino etagwo enwe mutembei muiru arakorora uguo akona milioni 5 oikarira orada na wira waku after hau uguo asa akona ohana tomandikitwo noti niguo arakuona na no akuone nginya igithiururuka onage makiri uria mona makiri maumite macini-ini iria yakiria ukamuria now you are staring at me you know you are such a nice lady. You are such a nice lady. Aki unafanya ni blush. No. You know, this kind of beauty need to be admired. Igwala noti yaki. Anaona noti gesomo kana kama sinikana gataraga. Okona eta kwa mundu usitaraga. Kasia. Asinyito kwa kasia. Akasinyito kwa gacokaniririo huo. Agasihura agekira. Arakuona milioni 1. We no side orange. We thie na mbere na kunyua side we. Endelea. Ukijua manyata. Jua manyata. Akona anaona mafia. Anaona ukiwa pesa. Anaona anogora kuiga ngai. Nĩthengio mwathani. Ukamuria niki? Sasa kwa nini? Akwira ndera ngai nĩ thengio nĩ kuhe wewe. Na shukuru Mungu kwa kunipa wewe. Asante Mola.
Thank you. Arona we ithandu kuini riu. Yes. Akona ke yure ma claim form. Nagakwira, you know, you're such a beautiful girl. Yes. And a beautiful girl should be treated like a beautiful girl. Yes. Yeah. Nobody should take advantage of Nobody should take advantage. This beauty. Even the reason why I told you to your policy. Yeah. Yes. Na ona nduiguaga nginya ati ndangikwira ni ndiraranduragwo because ndamekire kindu itakwata njere ya kurenga ithiete ikarekerwo gikingĩ standing orders. Yes. Patiana ikakuwa standing order pale. Yes. So well, kaa na ukule na usikie uko poa and just only realize that you have a man. Taking care na of ushukuru Mungu ulipatana na huyu mtu wa Gatundu. Shukuru Mungu. Thank God. Mundu tarenda tu ati gukuhuthira nginya ndirarora future yaku ati ugatuika ati thutha wa miaka iyo policy yaku ya machuari. Yes. You'll have something. Of course you will have something. You will when it's matures. Yeah, you'll have something. Wa machua. When ora machua bere.